gatiuna naguo ongeithira kiria kiri ngoro ndingimenya ndohingagererio nĩtuaga mĩkwa ũngĩkũingĩra na ta marurume ũngĩkũingĩra na ta marurume hĩndĩ ya mbura mũhoyagĩra ndũkanathũkio nĩ andũ a mũcene arĩa moĩ gũka mĩciĩ-inĩ yawe kĩmomoka angĩ makwĩraga ondige mwendane na matioĩ ndari wendo ũrĩ ruo na matioĩ ndari wendo ũrĩ ruo mũno mũno wendo Samia kwa wĩ goro mũno baby mandiendaga kĩnyuma ikuhĩ ĩyo tuko na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ĩyo tuko na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe Akiao wewe Goliathi Kirisia kwa igacoka kinyi nĩ wanyingĩrire maĩ-inĩ ndari ndũkandekie bara ta maĩ mairũto-inĩ ndũkandekie bara ta maĩ mairũto-inĩ mwendwa gũkwĩrĩra maũndũ mega na magoro mũnyeni ikũiganu ta gũkũhe gĩtĩo na gũkwĩhoka ũrie mũnenyaga ũrathimĩre mũciĩ mitego ya ngoma ethie kũraihu mũno mitego ya ngoma ethie kũraihu mũno na ithuĩ wendo Samia kwa wĩ goro mũno baby mandiendaga kĩnyuma ikuhĩ ĩyo tuko na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ĩyo tuko na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe Samia goro ikiai andũ mwaki-inĩ mũno Baba Saburano Agasiwa mpesa uliokuwa mwana wetu wakalia onyiterere kaunte ena sabi yako nemuhimu naona ikupita mwenyewe uliotakoma kagira mono maka dansi nyangako kakaiga wewe Goliathi Saburano ona mudhuri ule murata wako eta kwa injinia njero emondo wa musomi ona kaba tuinaga ruria rwa Mauro wa jeni rĩu tondũ harĩa twerekeire rĩ kaba kuinaga atĩa twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũgĩe rũru-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ othe ĩni ũguo nĩgetha rĩrĩ narĩ kĩrĩa kĩracario kĩoneke aya ukakarege vitu no ni undu wa ndagika icio tabonyitirire oro uguo tutakuja tena hapo na tondu twatigaria ndagika ta ithatu uguo tugire *236*2# *236*2# tondu ndorio ni mundu gwitwo Jack Ma mena gathe wa Njeri na mundu gwitwo Kave wa Kivishoi na muthuri gwitwo Irungu mari o kundu gwitwo Kinyumba kana kundu gwitwo Muigai in ugire atia we mundu uyu aya njugire *236*2#
hash kou nikuo kuingira kuria gwa Changamkia Krisi tutigirira ni twekirira mundu kanyamu muhuko-ini nigetha onake aikenera thiguku ibendo no nginya tutambie guothe ceceni ni twairwo ni Ngai twaramite tugathie kundu guothe no nginya nagia tugatiga imeria wega kuria guothe twakorwo tukigera tondu Ngai ahuthagira andu na ahuthagira kundu ta guku gwitagwo ceceni hakuhi nawe Inooro FM ni ugikinyete kou na ciuria ni iragwiraga huthu muno ucio we studio tagubatia we ndunjui kegdigwete nigetha nginya nguheriki no nginjita ritwa ritari riakwa no kugia point *236 2 hash tabarira-ine ciothe muthenya wi wothe no utuike muhotani. My exi umatwatigana maisha kwagira stress ndaigire thi mugithi master no sokanwo next waku kano giuga kabagukua no sokanwo next waku kano giuga kabagukua no sokanwo next waku kano giuga kabagukua yuragwo ni wendo Gathe wa Njeri Halima undugiona wendo-ini uture na ruo ngoro wageria kuohera mundu mukuo kaigwo rĩo-ini ndakunengerire ngoro gĩthũri kĩrĩa kĩinie we watigire wanuma siwezi enda mbali hapa ni wapi we watigire wanuma siwezi enda mbali no sokanwo next waku kanogiuga kabagukua no sokanwo next waku kanogiuga kabagukua no sokanwo next waku kanogiuga kabagukua yuragwo ni wendo Maina tu Bruce Geidia sege waku kiss Mosio wale wao gukire na gutukire ire madatu ya mwere kondumagia tadarama yona hadu ojurage dige ciana na thina hadu tugera negero ni kabandure singo hadu tugera negero kafa wendo ojurage no next waku kanogiuga kabagukua no sokano next waku kanogiuga kabagukua no sokano next waku kanogiuga kabagukua yuragwo ni wendo Besa nyumba kaya ciothe igiatukirirwo andu aigairiria nja kunuma mbere andu mundu tari gitio kunuma mbere andu mundu tari gitio no sokano next waku kanogiuga kabagukua no sokano next waku kanogiuga kabagukua no sokano next waku kanogiuga kabagukua yuragwo ni wendo atirire mundu gwitwo Gathe wa Njeri ni uraiguika wina unresolved issues thiini waku nikubatara ikorwo igicotwo reke ngucarie kinyumba riguo njuke ngwire githaa kiu kingi mbere ya uinite ni njui ni gukorwo twarangia ciugo igiri ithatu nigetha tutike guthukangia maundu muno tondu mundu ucio hari o kaundu gaku kega ona kamwetu kega tu twambe tuthomerwo mohoro ni Jeff Muga wa Waithira tondu thaa iroiga ni thaa 9 igua haha hitukiti ndagika igiri mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro mĩaraho
Ni thaa kenda cia mĩaraho matamo ma mohoro. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ orĩtie thirikari kũgera ministry ya gĩthomo ĩnyorothe mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩguo gũtigĩrĩra gũtigakorwo na mathenya wona mathukuru mahingũrwo mweri-inĩ ũkĩte wa Januari. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Ndĩndĩ augĩte kĩhĩngĩca kĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo kĩa gũthingithia mũthingi wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na Ndĩndĩ, ministry ya gĩthomo ndĩrĩ na waragania gwakinya nĩ mũgaire wa mbeca cia mathomo kũrĩ mathukuru ma mũingĩ, na ona ndĩharĩrĩirie kũigana mbere ya kũhingũrwo gwa kĩrathi kĩa grade 10 mweri-inĩ ũkĩte wa Januari, ũndũ ũrĩa augĩte waya gũthoga mathomo na njĩra nene. Msingi ya uchumi wa Kenya ni elimu. This week tumepata mtihani imekuwa released ya ile mfumo mpya. I have been interacting with the principals in the constituency I represent Kiharu. Na naona ya kwamba mashule zetu, they are not well briefed about what to do in January in terms of grade 9 who are going to grade 10. And I'm calling upon the government and the ministry ya elimu. You should be preparing on how quality should be enhanced. Mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ augĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ Thika. Rĩu akĩenda ona arutwo a mathukuru ma andũ kĩũmbe maheagwo mbeca cia mathomo ma ngathĩ ya igũrũ. Should be talking about increasing capitation, not about reducing it. Secondly, the entrepreneurs who have private institutions of higher learning, like colleges, they are literally doing government work. Anyone who has a college in Kenya is adding into the human capital of the Republic of Kenya. And therefore, it is important that the learners in the health colleges and other colleges in Kenya, which are private, they must also start being beneficiaries of the Higher Education Loans Board. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ arũgamĩrĩri a thukuru wa JFC Munene. Tuwe wavumilivu, kwani uvumilivu wenyu ndio nguvu na suluhisho zinazohitajika katika jamii na maisha. Proposing an 88-bed hospital here. It will be the Cardiac Hepatic Renal Center of Excellence. We intend to absorb all our graduates here as they go. We leave nobody out. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Andũ erĩ nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ mwaki mwena wa Kiembeni, Kisauni kaunti ya Mombasa. Gũtirĩ kĩndũ kĩhonokirio hĩndĩ ya mũtino ũcio, aikari magĩcakaya kuongerereka kwa mĩtino ya mwaki icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩyo, kuona kiumia-inĩ gĩthiru mwaki ũngĩ nĩ wacinire nduka cia wonjoria mwena wa Changamwe. Mwandĩki Francis Madi nĩ aratarĩria. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka mũigĩte igeria rĩao rĩa kũhoria mwaki ũyũ nĩ rĩringire ihiga. Tulisikia jirani amepiga mayowe, nikasikia mara tatu. Kuangalia kwa dirisha nikaona moto ulikuwa unaonekana umetoka kwa dirisha, umetoka kwa kila pahali ambapo kuka na opening. Majirani wakajaribu kupiga hiyo moto, ikawa impossible sababu ulikuwa moto tena umejaa nyumba nzima. Jirani alilia mara tatu akanyamaza. Msichana mwingine akasema tusaidieni, naye akanyamaza. Marathi na mbere na kuga thimo mwaki kuma kaunti ya Mombasa nĩ icereirwo gũkinya harĩa mwaki ũyũ ũhanĩkĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ ici. Wale walikuwa ndani walikuwa wamechomeka tayari. Polisi walikuja, watu wa fire brigade walipomaliza kazi yao, polisi wakaja wakachukua hiyo mili wakaenda nayo. Aikari a gĩcigo gĩkĩ makĩũria thirikari ya kaunti ya Mombasa gwĩkana rua gwaka ceceni ya kũhoria mwaki thĩinĩ wa mwena wa Kisauni. Kuna kituo hapa, but activation ya kituo yenyewe pengine ni kitu ambacho wanafaa kuangalia, because ukiangalia population imefanya kupanuka sana. So North Coast sahii tuna watu wengi sana, kusema ya kuwa pengine tunangoja gari kutoka island ati nakuja huku kupatiana huduma kama hizi kidogo inakuwa changamoto. Mutino ũyũ ũhanĩkĩte kiumia kĩmwe thutha wa mutino ũngĩ gũcina nduka cia onjoria mwena wa Changamwe. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mama Kanana, nyenderia mutu. Bengano faster. Madhe, kama kawa. Ala,
kare ucio moigaga nĩ thiri Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. we ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ĩthĩ biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pepshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Jipange ushinde na View sasa. Jipange ushinde na Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Tareke njarie tarĩ kũhĩtũkĩra no ngũririkanie ithano rĩrĩ rĩmwe ndĩnarĩo, koguo tabarĩra-inĩ ciothe nginya ĩno ĩrĩ yaho. Haha noho tũngĩhota gũkorwo tũkĩonanĩra nawe, we ũrahota gũcokia ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ ceceni yaku ya Inoro FM nĩgetha tũkũririkane na mambura maya ma Christmas marĩa manjirie tene gũkũ kwa Inoro. Na andũ aingĩ mũno nĩ mateithĩkĩire oroho na mũndũ akahota gũkorwo akĩgĩa na mũbango mwega na mũgima nĩgetha agatuĩka mũhotani. Nĩkĩo kĩratũma ndĩtĩrithie nĩ mũthenya wĩ wothe o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wĩna mweke wa gũtuĩka mũhotani wa mbeca baribari wacokia ciũria hũthũ. Na tondũ tũrathimitwo nĩ Ngai na agatwaramia na ithuĩ tũrenda tũkinyie ũtana witũ kũrĩa guothe tũngĩhota gũkorwo tũkĩũkinyia. We ũrakĩenda gũkorwo gĩtanahĩrwo na kĩndũ nĩ ũndũ wa kwĩbanga na thigũkũ, *236 *2 hash. Ũgũcokia ciũria ciaku nyingĩ, wĩingĩre draw-inĩ na wĩhotanĩre mbeca baribari. O ũrĩa ũgũcokia ciũria maita maingĩ noguo mĩeke yaku ĩgũtuĩka ya kwĩhotanĩra, na ũrĩa ũkũgeretie na hau ũguo mbere no nginyanagia kĩririkane gũka kahinda-inĩ ta gaka ũguo, nĩgetha agĩturanĩrwo na arĩa angĩ ũiguaga makĩhũrĩrwo thimũ, angĩ ũkaigua nĩ twamagweta haha nĩ ahotani, angĩ mũndũ agakwĩra mũrigainie nake ona niĩ no ndakĩririkanwo, maũndũ magakorwo me mega. Ona ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha, tũiga namba nĩ *236 *2 hash. Arĩ thaa kenda na ndagĩka 11 no tũhũthĩrire ndagĩka icio ciho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha na niĩ ngĩhote gũcoka thebu. Atĩrĩrĩ, changamkia Christina ni *236 *2 hash. Ũguo nĩguo tũreka na ciũthi cithakagwo nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki. Ndũngĩoya indo ciaku iria mũrĩrĩ ũtuĩke nĩcio gũthiĩ nacio ciũthi-inĩ, ndũngĩoya school fees ya mwana ũthiĩ nayo ciũthi-inĩ, ndũngĩikara ũguo uge atĩ kĩrĩa gĩothe ũhonoketie mwaka mũgima ũgũingĩra nakĩo gĩũthi-inĩ, gĩa na wũigĩrĩrĩki. Gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number kĩbũgũ 297. Ũcoke ũkĩririkane kũrĩa kwa Jipange na View Sasa nĩgetha ũgaikara na rĩera rĩrĩa rĩega ti kũmboeka ũkoragia wĩra ũgacokwo rĩ, na nĩguo thigũkũ mbere na gũkũ nĩ nene. Rĩu no nginyanagia wĩbange na kĩndũ gĩgwĩtwo ibindi iria igũkenagia cia mathekania, blockbusters, telenovela na ciũke na rũthiomi rwaku, na kũu no ũrute ona kuo mbeca kũrĩa kwa Jipange na View Sasa. Ndũngĩaga 50,000 hena kuo mũthenya, hena 500,000 na hena ciringi 2,000,000. Ũgũ subscribe gũkũ harĩa he paybill number 724177 wĩkĩre namba yaku ya
thimu arĩ account number ucoke wikire ciringi 50 cia kwirorera content na kwirorera content gwaku nikuo ugutuma nae tukiuge wina bidii ukakandwo point ciaku 60 nawe uthio giciongagirira tondu no subscribe maita maingĩ utori ungihota ni njitikirie ni gataravo ni BCLB license number kifugu 276 my mobi kuna kuo twagira ngombo tondu tigukirorera andu mundu mwana nyaririke hau angirangirikage hau ni anyitikire na nduri mbia riu mwirorere acani angikowe muruti wira wa thirikari ni ngwenda gutware kuria kwa my mobi nigetha ungigakinya hindi teyo nawe ugakorwo wina handu ungigerera no tuike ni wateithika kuu neku My Mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-inĩ yaku ya guoko na ruo na mituki hatari maratathi na rifaro na payslip urabatara nigetha uheo ngombo yaku ni ukuheo nginyagia 20,000 we uraruta wira ruhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari kihinye *531# mahinda mothe utuku weekend na ni ukuhota gukorwo ukiririkanwo mbeca ni ugacokia mweri uyu ukite ndugitonye kuo nigetha utungatirwo ona riu twarikia sarakasi cio ciothe tukoragwo twina cio ri maroka igwe wetire uyu wangate wanga matwarana maronania nako we nao merana atia he maundu tukoragwo tubataire na nimo maya nä må raigua CHP ciothe akå rä a kå ndå gå gwä two magumu na macambiki othe inoro nä må rarwo må igue guo nä må ndå gwä two Samira Geru kuma Bambu magumu
mwega na bururi wa Ngai ndirenda gũtengũra njũĩ na itomba noru na mwaũtu akanyana na mwene nĩ Jehova bururi wa irathimo. Irene Wanjĩmũ nĩ ũraigua wĩra waku ũrute wega biũ na ũngeithĩrie mathaindo wagwĩtwo Felista wa Karwega wanjĩra ndĩmwĩre nĩ ũmwendama. Kano Kĩng'ori nĩ ũraigua haro ũcio aya bururi nĩ ũgitĩrwo na njĩra ya kĩhoto gũcoya gwathĩ ndone makamenyũranaga mũkaigo wa nyina wenda nĩ ũrũmenya mbo mawanja nĩ ũtũmagwo ngũtũme kwĩ mũnene ũthiũka mũmenyithie ciana icokie maithe mao itĩ-inĩ cia thamaki mũkũrũo nĩ mũruna Kenya bũrũri mwega na bũrũri wa Ngai ndirenda gũtengũra njũĩ na itomba noru na mwaũtu akanyana na mwene nĩ Jehova bũrũri wa irathimo. Karĩgĩ witũ katũine rũngĩ ta rũrũ iko mũndũ nĩ arũine akĩmenyaga mama tũtirĩ bũrũri ũngĩ ũyũ nĩguo witũ na tũkũiganĩra kuo ithuothe na ndũngĩrũgama wendithagĩrie maũndũ moru andũ a Ngai rũrĩmĩ rwĩna hinya rwa kũruma na kũrathima na tũcagũre ikũrathima na tũrũgame na ciĩko na kĩhoto na tũcarie Ngai witũ tondũ Ngai nĩ atwendete na nĩkĩo tũheire bũrũri mwega ũũ bũrũri mũthaka tũrũgamage na kinyi tũkaiga ithaga rĩrĩ ritũ tũhetwo rĩa goro ĩni na githĩ ndironire mũkĩenda kũũra kũrĩa kĩharo bara ndĩrĩ mwagwa andũ a Ngai kaba wendo wanyona ngĩthiĩ na njĩra wageithia ngagũkirĩra ndirĩ ũru na mũndũ nĩ ihinda rĩkunderu ngĩciathanaga ikĩũmaikĩũmũ ngaikirĩrũrĩra we Kenya Kenya ithaga rĩakwa rĩa ngoro we Kenya Kenya ithunya rĩakwa rĩa ngoro oiyeya mũkwĩmia kwĩmende ũgeni tondũ angĩkwĩma ndĩikuhĩ na twĩtanire mĩrura tũtakũnjaũra nguo kana kũnduta irĩ kanua nĩ ũraigua ũhoro ũcio wa nja wa mbũĩ ũkwĩra ciana cia mũko mwĩciĩrirwo itiruaga ndũkanoge ũkĩnjegeka wanyina nditũ irie thithi ndũkenyitĩrĩre njoya cia thutha nditũraga ciamunyũkĩire gĩthaka ngĩthikĩrĩra mũgumo ĩrahenũkwo nĩ ngoro kũrĩa ndanathukathukwo mũhunyĩrĩri bũrũri Kenya tũtikwenda ithayo kwĩũgũrore ngingo itago rĩrĩa itoro mũbiarugaga na ngĩo mũkũi nĩakũyagĩrwo we Kenya Kenya ithunya rĩakwa rĩa ngoro woiyeya mũkwĩmia gwĩmende ũgeni tondũ angĩkwĩma ndĩikuhĩ na twĩtanire mĩrura tũtakũnjaũra nguo kana na ithaga rĩa mũndũ mandarũagĩrĩra ũguo atĩ ekũhurutwo na rũhuho rũrĩa ruoka kĩu nĩ kĩndũ ũtatĩte ũngĩendia irio cia nda no nginyanagia ũkorwo ũkiuga tũthondeke haha ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya tũtungatĩre bũrũri o mũndũ nĩ arathimĩirwo kĩheo gĩake nĩ Ngai tũkwenda kuona ciĩko tũtikwenda mwĩrĩrĩ kaĩko gĩkerirwo atĩ nĩ gatuga mũciĩ wakorwo rĩ mũhunjia twara andũ mbere ya Ngai na wakorwo rĩ mũteti ũtetere kĩhoto ona ithuĩ andũ arĩa tũinaga tũrathe ũhoro wa ma ũgĩtwo nĩ thĩ kawĩthata ya bũrũri we Kenya Kenya ithunya rĩakwa rĩa ngoro woiyeya mũkwĩmia gwĩmende ũgeni tondũ angĩkwĩma ndĩikuhĩ
Angĩkorwo nĩwe mamĩtegaga we mwene we tondũ no kanua ũkoragwo ũkĩaria nako no ciĩko gũtirĩ mũndũ wa Ngai nĩ nako metha-inĩ ya matua na we mwĩte-rĩ no getĩkĩrio nĩ gatiba mũndũ wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ-rĩ metha-inĩ ĩrĩa na nĩ ihinda rĩa kũmĩkinya-rĩ wĩharĩirie atĩa na tondũ no gwĩciria ũrĩa ũkũruta ũkĩgarũraga andũ ta cabaci ũkeheria mwena ũyũ ũgatena kũu ũkoya ũngĩ ũkaigĩrĩra mũndũ wakwa kwerio nĩyo anja na githĩ ndũrona kũu nĩ rĩu nĩ gũte uthi angĩkorwo ti kũrũnga warũnga-rĩ angĩkorwo ti kũrora warora harĩa ũngĩenda gũkorwo rĩrĩ angĩkorwo nĩ merĩ magũtwara hau kana cukari kana gũkũya ndumo hau-rĩ nĩkĩ tũroiga tũreka rĩu githĩ ti tũgerie gũcaria itonga cia bũrũri itigarĩte mwena ũrĩkũ na ndikerwo nĩ ndahũrĩra mũndũ kambĩini-rĩ ingĩkora mũthuri ũrĩa wa kũrĩa mwena wa Kĩharũ-rĩ nĩ njiguaga agĩtwĩra kũrĩa ũtonga ũhithĩirwo ona Jeff Mũnga nĩ mũira mena wa ihũra gũkũ narĩ korwo cikaro ta icio ciagĩaga na to kũu arĩa maraikara gũkũ mataũni-inĩ kũndũ gũtiganĩte twĩiguithanie na maũndũ marĩa mangĩtuonia harĩa tũngĩkorwo tũgĩthiĩ tondũ gwĩ kũndũ tũngĩenda gũtwara bũrũri ũyũ andũ a Ngai na no nginyanagia twambĩrĩrie na gũtua matua marĩa mega thĩna witũ wĩ meciria-inĩ our mindset na no nginya ngĩcenjio tĩ ngũrĩa merĩ njoke ndigane na andũ arĩ kuga atarĩ we nyarira we Ngai ndendete irimũ ndũgetĩkĩre gũtuĩka kĩmwe kĩa iria ingĩtaranĩrio hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo magĩtara irimũ iria citigarĩte please no nginyanagia ũgeka maũndũ marĩa magĩrĩire chukua jukumu yako and be serious about it bũrũri tũtirĩ na ũngĩ tiga ũyũ na ndanina ũhoro ũcio nĩ wathira ũrĩa nyuma naguo wa kwario mũno Gethua koina nĩ ũraigua ũhoro ũcio hihi Sandũ Kenya nĩkuo gwitũ ũthaka wa Kenya nĩ ithuĩ Gethua koine na njĩra maitũ gwĩtwo ngina na baba wa gwĩtwo koine rĩ maraiga bũrũri ũgitĩrwo biũ kana kĩng'ori maurũkĩte arĩa kamacaria tondũ rĩu ao nĩ marutire sisi ndio tuko hapa
Jadi mani geithika muno we kuria mwana wa flyover Rubis no geithia yo the wa dananiria wajira tu hamwe ta mundu gwitwo DJ Tish 254 Kanyabuka Formula 1 Jackson Flyover mutonga wa Texas Choma Point na kuru opposite Jamaa ne magaithika Etagwo Njeri wa Mwangi akiumira na rũu rwake rwĩtagwo Kenya nĩ gwitũ rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa 9:31 na tugacoka tugathikĩragĩrĩria ũrĩa tũrerwo tondũ gũtirĩ ũndũ tũtakoragwo twĩrĩtwo na matũkoragwo tũharĩirio hĩndĩ ciothe gũtũmanĩrwo matuĩka nĩ maroka rĩa wathani rĩa wĩtĩkio ona rĩa gũtonga arabu rĩu kama tiwone mathenjaga nginyĩrĩkĩrĩire marekagia mũthuri njĩra magakuua mwarĩ ikira wairegi gĩkũyũ gũtirĩ mũthuri agũtuonagĩra haraya mũtemi ũrĩa mũũgĩ nyũmba ya mũthuri nĩmo mĩthurĩirie ona inyuĩ rĩu nĩ mũraigua karera ti kega no njohi mũranyua nyakũmũnyarira rũru itũrwa yakũu kamwĩra ũrĩa ũrathi ndũrĩ warũgwo nĩ mahinda Jackie Jackson andũ nĩ marahũke inda ũyũ nĩ mũirĩtu mũthaka nĩakũrĩra riko anake itũ marĩokĩra buna kanuthu kao arũme maraikia arũme makagĩa na thau nĩmakuoya itoĩ mĩgiro kĩrumi-inĩ kĩanyu nĩmbicere kwĩno mũrenda gũtũonia kĩrĩra gitũ na mĩtugo nĩ mũingĩria kĩara nĩndirĩ na ũru no hatiega amũrutu otawa mwega kĩu nĩkĩo kĩhoto nĩarahũrei igai gũcũnga nĩarahũrei igai gũcũnga tũrĩa tũnini atĩ nĩo tociacio twatuĩkire ngombo ciakaia mbeca noke twatũra tũkomete na mwena tabanga twaima manyu na mũtue na ũgĩ mugaga mũrĩ ũgĩ ciĩko cianyu ta mũkana angeithagĩrio koigi ya njororoko nĩthagana kana nĩ nakũndaiguĩte ta mũhwa kabarĩtwa
mwathiaga na inyuĩ mũgĩcenjia ruti mũkĩgwata gũthiĩ rũgendo atĩ kũrĩa mathunya mũkiuma werũ wa matheco niĩ mũtikamwĩre tondũ rwa gwĩcũtha rũtikĩrĩ ruo nĩ ndigithĩrio mũcang'ang'a gĩtuĩ kĩriko kaĩko gĩtaithe wathĩka nĩ igai kumi na njĩro yaga mararĩa irwĩga rwanyu mwĩaraũrei igai gũcũnga mwĩaraũrei igai gũcũnga mwaki wa kimwe saikonete gĩkomba ndeithanĩria gĩikoni achesa etamũnambio na kĩmathio gwata maithe maitũ kenda mũiyũru na wanake nĩ cienyo cia Ngai mũtĩ wa ndana wa mũgongo mĩhĩrĩgere oho mboco yakwa tũkenyũrana tũkũtha nĩ thai kwĩna cuma ndotu kĩgenyo ndikwenda ndatemana kanua ndikerwo ndatemana rũhiũ maitũ wanjiarire niĩ ndiarĩ waho kangĩrara ndĩgetindagia thingira nĩ ũcokio nĩnjamonagio na kĩmathio gwata maithe maitũ kenda mũiyũru na wanake nĩ cienyo cia Ngai mũtĩ wa ndana wa mũgongo mĩhĩrĩgere oho mboco yakwa tũkenyũrana tũkũtha nĩ thai kwĩna cuma ndotu kĩgenyo ndikwenda ndatemana kanua ndikerwo ndatemana rũhiũ maitũ wanjiarire niĩ ndiarĩ wao kangĩrara nĩgetindagia thingira nĩ ũcokio mwĩaraũrei igai gũcũnga mwĩaraũrei igai gũcũnga etagwo Jackie Jackson na kĩu kĩbuthi kĩrehaga na Ngai na kĩna ndagĩka ngima na sekondi 54 gĩkĩrehanaga ũguo rĩ araiga andũ mearahũre ona niĩ ngaiga wake up oh ye sleeping giants mighty men and women of valor wake up arahokai tigai gũcoka kana mũhana kĩhiga gĩkoragwo na haha girigiri gĩtagwo sleeping warrior him nĩ karĩ maburani o harĩa ũguo ũtanakinya iria rĩa Elementaita thĩinĩ wa Soy Sambu Conservancy wonaga nĩ marĩu nĩ iniũrũ naona rĩngĩtambwo nĩ ngirĩ hii mtu ni kama imelala tu ni kama hakuna kitu inasikia ni kama itambui joto ya girigiri ama baridi nendo ekoragwo kwinywe mweko munaona hiyo sleeping warrior mukiona hivyo muangalie watu wengine wanafanana hivyo na watu wao ni akina sisi atamaya ngoro na mandiko mana matingimenya guthathaurania ona matingirũmbũia ona gũtingĩgĩũngĩ gũgĩkinya kinyia andũ na hau mbere ya mere rĩu njĩra nĩ ĩno kunyagana irumi bara ngui Ngai inegene rĩtarathira andũ magacoka makahana ta kĩrĩma kĩu gĩ harĩa girigiri sleeping warrior amuka nani na twatigaria ndagĩka 22 tu mũciĩ wotugi no tana Inooro FM tondũ twakĩaga kũigua nĩ kũrĩa ũrĩa kũrĩ gĩthiĩ katũine itho wa cikũ kama rwĩmbo amũkumũthei ngoro cianyu theretaira etha kiugo gĩkĩ ngũmũ egĩkone andũ maciaro makĩo magatha toro na nyũmbũ tondũ nyanja yanyu gĩkũyũ nĩ tingi yarĩte mbeũ mene tekeri tingi beri shasha tekĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wa Mwaura Manchester
no gũtũtaũrĩra gĩkĩ nĩ kĩhimbirania andũ arĩa mathomete kana nĩ kĩrĩkũ mene teke atumia nyũmba gwatiari matawa manyu mũthamaki nĩũkandaga kore mwĩrigĩtwo mwana wa rũrĩrĩ wakaĩ ekĩrwo gĩkabũ akaithorwo ithanjĩ-inĩ Firaũni akĩirie gũka mene tekeri Kingi Mberi Shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira wanyoika makandĩka ũrĩ o kwa haraka ai amwĩrorere ijoi ciakwa kũraĩ anake a rũrĩrĩ magatuĩka ndungata ũi nyũmba-inĩ ya mũthamaki Nebukadineza wabandeithiane Danieli ngarũgamia ũhoro wa mamenemene tekeri Kingi Mberi Shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wa atĩ yo itũra rĩa gũkũ Kĩng'ero na gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa Rari mũraigire retwo atĩ itũra rĩgathikwo andũ atano anake njamba njĩthĩ magakua hinya na ũhoti magathikwo angĩ 20 na tũrĩ o sawa i Okiandĩkĩra makanitha mũgwanja kenda mũiyũro aronanie nĩ ngũmwandĩkĩra nĩmũrũmĩrĩire mau Jamani Korai ũkaraku na kwĩenda nĩguo mũgayanie rũrĩrĩ mene tekeri Kingi Mberi Shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Karimerie Jesemeria rũgamĩtie Ngai wa Baali na nĩwe ũthatĩtie igongona rĩa rũrĩrĩ wabandeithiane Elija ngarũgamie Ngai wa mamenemene tekeri Kingi Mberi Shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira My work is exciting. Kingi Mberi Shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira Ngũthica weri kũrĩ maitũ mũkũrũĩ wĩra wa mathoe mũtharaba wa rũrĩrĩ gĩkaritũĩrwo tũgĩthiĩ Gologotha-ĩ nĩngamũtwaria ta Simoni ũrĩa warĩ wa kere mene tekeri Kingi Mberi Shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira Kingi Mberi Shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira kamwetigerire ndungata cia Ngai iria ciĩkuo kũna na nĩciũĩ nĩ ndungata kũna
kamwariganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa mũteithagia. Mwagũrire guoya tondũ Saitani nĩ akunga ũguo nĩ akĩra na cuka mwerũ mbere yanyu. Amũhĩta akahenania na agacukanĩrĩra ciana cia ithe witũ. Ndungata iria ciothe ibatiĩ gũkorwo igĩtungata nĩgetha maũndũ maikare me sawa sawa. Kĩrĩro kĩu kĩnjeo nĩ mũrakĩigua. Kaĩ mwĩno kĩrĩ mwagarara na inyuĩ githĩ to mũgũkĩrĩra tondũ nĩ harĩ ũrĩa ũbataire gũkorwo gĩka no wĩ mũtahe itaha rĩrĩa tũtangĩmenya ũtahĩtwo nakĩ no nginya ngĩgeria gũcaria njĩra yaku ũcoke ũtungata-inĩ waku ũkaũrute. Leo ninaongea sana mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ũgaithĩra no aratwarithia ũtungata wake na nĩ arenda gũka ũtũtambũrũkĩria mana mangĩ maingĩ. Akenya no mathiĩte na mbere na gũcaka gĩkuũ kĩa mũteti wa tene Cyrus Jirongo. Thirikari kũũrio ĩnyorothe mũtaratara wa gĩthomo wa CBE na ungumania hamwe na ngombo no ithiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri wa Kenya mĩaka 62 kuma hĩndĩ ĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Mũnga wa Waithĩra haha thutha wa ndagĩka 15. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Harrison mũturi wake no thiage itheka mũno sana. Onawe harĩ ũngĩkorwo rĩ na ũnjĩre atĩrĩrĩ ũtungata waku harĩ wa mwena ũrĩkũ kũu kũratũmanwo nĩ ithe wa Cikũ tondũ nĩ ndaigua ta aratũmana Ngaica Weri. Kaĩ mwathũkirie ndaraca cia gũkinya kuo kana gũthiaga atĩa no kũria wena mũnana mũno ũngĩrutwo ũkamũigai Anyoni kaja koririo nyamesore watindako Datina kairi jaragania beregete Sia beregete na dina inokia kagoto Kago irie gwa soso akamerukia nyuma wero wa mukaga dero ne mukaga dayo nyuma wero wa mukaga dero ne mukaga wedo nyuma wero wa mukaga ne mukaga wako mwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo. Nĩ nyũmba itũ mwakĩmenanire nĩ mwendire iria rĩrĩ mũkũigua rĩa cũcũ akamerũkia rĩataũrwo nĩ kuga ungumania no ami nĩgetha ũtũrio nene no nginya wĩie mũthĩni ndĩraiguire angĩ makiuga nĩ twamenyerire thĩna nyuma werũ wa mũkaga dero ne mukaga dayo nyuma wero wa mukaga dero ne mukaga wedo nyuma wero wa mukaga ne mukaga wako mwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo. Nĩ moyathenia ya mwandĩkaga mũthaiga athambagia nyũmba na kũbangaga irio buriji mainũkaga ihenya inene korogoco na mathare matigakore gĩtheri kĩa bara kĩgayanirwo nyuma werũ wa mũkaga dero nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga dero nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo. Gũcagũra mĩrengeti ũkĩroraga nĩ ũrĩkũ ũrakenia maitho mũno ũmenyage Kamau ũcio ceaga rũgiri gwaku gabuti kau gakeno kwa iburi na mũrengeti nyuma werũ wa mũkaga dero nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga dero nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo. Mũtumia ũyũ hũraga nguo gwaku onagĩra ngũkũ gwaku agĩcibanga buriji. Ũyũ nĩ ũthamaki ũrĩa watũtũragia maru-inĩ thiũrũrũkĩirio nĩ icio mathũkĩrie mwanake atawa kamerũkia nĩ arakĩmeririe cia yuthi ũkoro kuo gatũma mwĩkore werũ wa mũkaga nyuma werũ wa
mũbataire kwendwo. Mũthenya ũmwe nĩ ũgekora ũrigicĩirio nĩ andũ aku, ameria gaciko kairio othe makaũra rũĩ, wĩkorete werũ wa mũkagokaga inya mwĩrĩ, korete ndũraririkana wĩ wa bengi cigana nyuma werũ wa mũkaga, werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga, werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga, werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo. Kĩoi wa mũrera wendo wathire kũ, wathire kũ, oi mũkũmarera na pizza na sausage matigakue, mathomere rũraya nĩguo magoka gũtwatha, mũhĩtũkanagerera-inĩ ũgĩthiĩ gũthambio higo, na niĩ mwana wa mũtungo ndũrio nĩ Ngai na riũa nyuma werũ wa mũkaga, werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga, werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga, werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo. Menyai wendani na thani ciaigĩta na matini, gĩcoigire ndarĩ mũhũtu na ndione wakwa irio, ndarĩ njaga na ndionire mũndũ ngĩhumbaga kuo, wĩrĩga rĩkumaga no gacenjie maica ma mũndũ nyuma werũ wa mũkaga, werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga, werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga, werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo. Oi, Ngai, Ngai wa rũrĩrĩ, aya makoimĩrĩra kũ, mendaga kũrĩa na kwĩhũnĩrĩria, arĩa angĩ magĩtahĩka njoka nĩ ng'aragu. Nyũmba, nyũmba, niĩ ndimũrĩ na ndikũmũgĩa. Bogo, wenu wa yes, ndũmere, ndũmarĩrie mũthuri. Ndagĩka nĩ kenda tu. Aya. Hekwenda njamba ĩrĩa wĩ mũnjamba ĩyohanagia na Ngai. Otherwise ituenda na imakania tio no nene. Irarora magũkahana ta njata ndege ĩrĩa ĩragambire kũrĩa kĩharo. No reke ngwĩre, ndirĩ ndetĩkia atĩ kwĩ njamba ya Ngai ĩngĩikara ũguo ĩtigagĩre matũ ĩtondete. Kawariganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa wagũteithagia. Njamba iria ciĩ gũkũ arahũkai, mũtikanagĩre magĩukĩra girigiri. Ndungata ciothe nĩma nĩ ndĩraciona imwe hatĩ kitu ithinĩkĩrĩirio kũndũ ma. Nyoro mũheana ti rwĩmbo atĩ rũrũgwo, nyoro wĩ itho-inĩ kũrĩa kũrikĩru, gũtangĩoneka nĩ arĩa thũgũtani na arua, no wonekire nĩ arĩa moagĩrie guothe. Inyuĩ oeria mĩoyo kaĩ mũrĩ arathime, mũrogĩtũra na wendo na gũteithũrana. Cia kwĩhanania irahiũka kũhiũka gũkũ, irũngarĩte na igaita guoya, ĩkũnyorokia ngothi. Ngai mugage ĩno nĩyo ndungata haha, ĩno nĩyo tungataga haha, ĩno nayo harĩa. Ngai oi aĩko mũrĩ mũru ũriganagĩria mũndũ, karoerwo sami waigĩrĩre ũngĩ ciande, ũkũrũ ona mwĩthĩ ũkamaũrithanio, kĩmethagĩra ihoto atĩ marandĩkage, tagũtũra twĩyagia atĩ nĩguo tuoherwo, nĩ wega kũiga igiriri ũkĩrorĩgĩtia. mũingĩ witũ wa bũrũri ndĩ waho thĩiniĩ nĩ tũkũbatara ihoya rĩrĩa rĩahoirwo ndungata ĩrĩa Eliza. Ngai amũhingũre maitho tuone. Tuhingũrwo maitho. Sisi kuisarara sisi wote tunafanana ile mlima ya girigiri. Ndarega saitani maya mothe wale, ona wamanigereria njuhira ndikwenda, ona wamathaithĩra
kia na thutha na kuria ndoimire coka na thutha wakwa nduturukia kwage biũ ndĩna ũrĩa ũnyonagio kĩnyunĩra maitho wanego mĩoyo nĩ aingĩ na ndũigana kuoneka ona ingĩ maneruta makue nĩ ũndũ waguo angĩ magĩte thuri atumia makĩũra o magĩcaria muoyo no thingu wa Ngai matigana gwĩthaia na methondeka mathĩ makirĩrĩirie o nginya tũgĩciarwo aira Ciongero cia rĩmĩ cigĩtigĩrwo ng'aragu mĩciĩ yao ĩkĩhũrwo matũire ciĩgĩgĩ na rĩu tũrĩ ciana na tũragaya ũgĩ umanĩte na ciari ao eri bũrũri Soka barakinyo na tutuire nawe weongerera kere ndiga kwenda mbere ukinyĩte ũkaenia atĩ wewe ndungata atĩ no ũhunjĩrio kandũgama mbere ũingĩrĩire kũngoma na wara gĩtĩ gĩaku warĩ mũhuĩri kanitha ũyũ coro kwenda kwĩra ona hĩndĩ ĩrĩa ngakua thakame yakwa ĩwerũĩrĩre kiugo ĩkoigana ĩtĩkie yumbũre mũgambo ũrĩa watũire na maithe maitũ ona manyarirwo rĩu mwĩgunyi wĩho watani nĩ witũ tũkanaga na Ngai ro arĩ we mbere Thengio mũndũ gwĩtwo Kĩgũtha Junior na Mũigai wa Njoroge mũkĩrekereria na rĩu waigane rũhoro ũraheana ti rwĩmbo rũtinde haha rũkĩrũgwo no rũgũkĩguna arĩa marathimĩirwo gũkorwo makĩgunĩka nĩruo twatigaria ndagĩka 3 na nĩgetha thaa 10 ĩkorwo ĩgĩkinya gũkũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki na ngakwendithĩria weekend njega na thakatake ona gũtuĩka ona ngĩthiaga nĩ wega ngorwo ngĩoya kanya gaka kũmbĩrĩria mũtumia mũrata wakwa na mũini twendete mũno gwĩtwo Florence Wangari wa Kambera mahinda-inĩ maya aracakaya na nĩ ndĩramenya nĩ magakorwo makĩhurũkia mwendwa wao mũthenya wa mweri 15 ũguo nĩ kuga nĩ mũthenya wa Monday Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria Florence Wangari wa Kambera na thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ itekũriganĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Fidelis Wangari wa Ng'ang'a mena mũthuri wake gwĩtwo Mwas wa Fidelis nĩ ngwenda gũtũma pole ciakwa tondũ nĩ matigĩtwo nĩ baba wa Mwas mũthuri gwĩtwo Bwana Irũngũ na ngũmũhoera thayũ wa Ngai na arĩa othe tũngĩhota gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra family icio itigĩtwo o itũra-inĩ rĩa kwanyu harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ njũĩ ndũngĩaga gũkorwo ũrĩ ona kaũndũ ũngĩka ona itemi ona rĩmwe ũcio nĩguo wendo ũrĩa Ngai arenda tuonanie na nĩ twĩragwo kaingĩ kũu kwĩna kĩeha kũu kwĩna kĩrĩro kũu kwĩna macakaya nĩ kaba gũthiaga kuo nĩ kaba kũmagĩrĩria acio matigĩtwo tondũ ũcio nĩguo ũngai ũrĩa wa ma ndikwaga kũriganĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjenga wa kuma kũrĩa gwitũ mwena wa Kamondo Elda Wanjenga pole sana ni ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthuri waku Mwalimu Njihia gĩkorwo ndirahĩtia ũguo nĩguo rĩtwa rĩake etagwo
nĩ ngũhoya thayũ wa Ngai one nyuge hamwe na inyuĩ na gũgĩmũgĩthio na mbere na kũharĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkĩhurukia andũ acio aitũ twendete mũno mũno makĩria. Acio nĩ arĩa nini ngũmenya na ngũhota kũhutia kahinda-inĩ gaka. Wothe ũracakaya gĩai na thayũ wa Ngai. Andũ a Kenya, andũ a bũrũri, twende bũrũri witũ, Ngai nĩ wendo na Ngai witũ enda. Nĩ tũkagomana rĩngĩ mũthenya wa Jumamothi. Nĩ ndĩrona Cohi na mũndũ gwĩtwo wa Karũirũ me haha magĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre mũno. Reke moerere kuma hau niĩ na niĩ ngorwo ngĩcomoka. Niĩ ngũthiĩ ũguo ndirenda ona tuge ona atĩa. How are you ni lakini? Oh yes, rĩu twatigĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo mwari wa mũthamaki, mũndũ gwĩtwo wa Kisongos mwenyewe, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ruo rũu rwĩtagwo Kongo Maitũ, na rĩu rĩ tũtiakĩingĩra mũgũre. Yes, nĩ tuoka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kwandũka. Atwajĩra atĩ nĩ rũinagwo kũ? Ona ndiũĩ, rĩu no ũnjĩrire kaũndũ ta kau ndaria. Aya, thaa 10 nĩ yarĩkia kwĩhanda, na tondũ thaa 10 nĩ yahanda rĩ, twambe tũthiĩ kwĩ Jeff Mũngawa Waithĩra. Wona twacokereria rĩ, tũtigũkĩandũka. Ĩrĩa tio ndũtangaja. Karibu sana. Njĩtagwo Generali Cohi wa Ithe Fethi. Njĩtagwo Mũgũre wa Karĩra the Super Lady. Na nĩ thaa 10. Inoro hwainĩ. Akenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũteti wa tene Cyrus Jirongo
Thirikari nĩ ũrĩtie nyorothe mũtaratara wa gĩthomo wa CBE na ungumania hamwe na ngombo no ithiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri wa Kenya mĩaka 62 kuma hĩndĩ ĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. na gugiko ni kuima kinoti kia 500 na tondu wa muheanire wake ri mundu ina kinoti kia 500 ri oiga ndĩ na kijirongo. Na naona ya kwamba mashule zetu they are not well briefed about what to do in January in terms of grade 9 who are going to grade 10. Yes, as a matter, we are totally against it because it's for no reason. Kuangalia kwa dirisha nikaona moto ulikuwa unaonekana umetoka kwa dirisha, umetoka kwa kila pahali ambapo kuka na opening. Majirani wakajaribu kupiga hiyo moto, ikawa impossible. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Atongoria a ikĩro itiganĩte no mathiĩte na mbere na gwĩkinyia mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Lugari Cyrus Jirongo na ũrĩa ũkuire ũmũthĩ rũcinĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Na mwĩrĩ wa Jirongo nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya Lee gũkũ mũciĩ wa Nairobi, andũ a bamĩrĩ yake makĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũharĩria mathiko. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ mwena wa Gigiri mũciĩ kwa Jirongo, rĩu tũnyitanĩre nake nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Geithĩka Sam hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngatho cia mwanya muno Jeff Muga wa Waithira, na nĩ mũtongo wa tarĩria hũrĩte kambĩ kana ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gigiri gũkũ nĩ mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Lugari nĩwe Cyrus Jirongo, na ũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ ũgĩkorirwo agĩgĩkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ gũkũ mũciĩ kũrĩa arata bamĩrĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria ikĩro itiganĩte magĩthiĩte na mbere na gũgĩkinyia gũkĩheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho kana mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩ tuma nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Lee mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa mwĩrĩ wa mũtigaire Jirongo ũkorirwo ũgĩkĩrehwo na wagĩkorwo ũgĩkĩigwo. Andũ a bamĩrĩ na andũ a hakuhĩ arata ake magĩkorwo magĩkĩgĩa kanya ga kũmuona. Na gũkĩringana na mwaria wa bamĩrĩ nĩwe Philip Kisia nĩ agĩtũtarĩirie atĩ nĩ makĩambĩrĩirie kana nĩ megũkorwo magĩkĩgomana ta bamĩrĩ nĩgetha gũgĩkorwo magĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya gũkĩmenya mwerekera ona wa gũkĩhurũkia mũtigaire Cyrus Jirongo. Na kwa ihinda rĩrĩa ndĩragĩkĩona ona mũciĩ-inĩ gwake kana gũkũ mũciĩ-inĩ gwake nĩ hĩndĩ gĩikaro kĩu kĩragĩgĩthiĩ na mbere, na kũrĩa bamĩrĩ oro ũndũ ũmwe na andũ a ikĩro itiganĩte arĩa magĩkinyĩtie maragĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩkinya. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũkĩrĩkĩtie gũkĩaranĩria na amwe a atongoria arĩa manakĩrutithania na Jirongo wĩra makĩria rĩrĩa marĩ na gĩkundi kĩa YK92, gĩkundi kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa magĩtungataga rungu rwa thirikari ya mũtigaire Daniel Moi, na kũrĩa magĩgĩtarĩria magĩkĩgana mũndũ gwĩtwo Jirongo, magakiuga nĩ mũndũ magĩkĩũrwo nĩ mũndũ ũrarĩ gĩtugĩ kĩa bata, mũndũ ũrerutagĩra makĩria gũgĩkorwo agĩgĩtungatĩra aikari a gĩcigo gĩake rĩrĩa atungataga ta mũmbunge wa Lugari, na mũno makĩria rũrĩrĩ ruothe rũrĩa rũgĩikaraga gĩcigo-inĩ kana gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Kwa ihinda rĩrĩ Jeff Muga ngwamba gũkũhũndũrĩra mwaro mwena wake wa studio mũno tũgĩeteria atongoria angĩ magĩkorwo magĩkinya. Tũrakĩmenya ona speaker wa mbunge ya bũrũri mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula agĩkiumĩte mwena wa Kwale, tũgakĩkĩrwo ndagĩka oro yothe nĩ gũgĩkorwo agĩgĩkinya thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩgetha onake gũgĩkorwo agĩkĩheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Macio nĩmo ndĩrĩ namo kwa ihinda rĩrĩ, ngwamba gũkũhũndũrĩra mwaro mwena wake wa studio. Ĩndĩ mangĩ maingĩ tũgũkorwo namo thĩinĩ wa mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 1 oro ũndũ ũmwe na mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa 4. Niĩ kuma gũkũ mwena wa Gigiri no gũcokia mwaro mwena wake wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Jeff. Nĩ ngatho cia mwanya Sam Njuguna. Aikari a kaunti ya Kiambu arĩa marĩ ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩa KANũ nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mũteti wa tene Cyrus Jirongo makĩmũririkana ũtongoria-inĩ wake kĩama-inĩ kĩu hĩndĩ ya wathani wa mũtigaire Daniel Toroitich arap Moi. Na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aranĩirie nao na gũtũharĩria riboti ĩno. Rũgano rwa Cyrus Jirongo kaunti-inĩ ya Kiambu rũraganwo nĩ arĩa makuruhanire nake na arĩa marĩ thĩinĩ wa kambeini ya kĩama gĩa KANũ hĩndĩ ya wathani wa mũtigaire President Daniel arap Moi mararũtarĩria wega. Nĩ Mr. Sakina, nĩ ndarĩ youth leader wa Kiambu district, Igwe Yarĩ district,
na nĩ twakĩintarakta na ũguo koguo nĩ njũĩ nĩ arutaga wĩra na nĩ njũĩ nĩ arutĩire Moi wĩra mũnene mũno na Moi akĩhota. Yetagwo YK Youth Kenya 92 ĩrĩa yarũagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Moi nĩgetha akorwo in power. Acio nĩ andũ arĩa ahũthagĩra ona amwe makĩrĩ oro kuo tondũ tũtigũkĩmagweta thaa ici no marĩ o kuo arĩa makoretwo menake rĩu makĩrũĩrĩra Moi nĩgetha akorwo in power. Hĩndĩ ĩyo arĩa marĩ arũmĩrĩri a Youth for KANU 92 mararirikana Cyrus Jirongo ũrĩa amatongoririe na ũrĩa noti ya ciringi 500 yahũthĩkire kuha na gwĩka kambeini. Ũgĩtagwo John Gĩathi wa Gĩtĩi gĩkwo kambeini hingo ĩyo rĩ kwaheanagwo 200 nĩyo yarĩ mbeca ĩrĩa yarĩ nene mũno 200 no rĩrĩa Jirongo okire rĩ okire na gũgĩko nĩ kuoima kĩnoti kĩa 500 na tondũ wa mũheanĩre wake rĩ andũ mũndũ ena kĩnoti kĩa 500 rĩ oiga ndĩ na kĩjirongo tondũ nĩwe ũraheana mbia nĩ hingo mbia icio cioima koguo makamenyithania nake. Kũrĩ arĩa matarĩ maiganĩra na ũtongoria wa Cyrus Jirongo kumana na ũrĩa icoka cia thirikari ciahũthĩkire, mawĩko ma Jirongo makĩoneka gwĩcokera hĩndĩ ya wathani wa ihinda rĩrĩ. Tarĩu no ngĩrora wathani wa Moi rĩ maũndũ marĩa mekaga na Jirongo no mau tondũ gũkũ gwitũ Central nĩ ageretie kũhana tara na gũtũkomandi na hinya tondũ na mbia nĩ araheana mũno na kwoguo ĩyo nĩ kĩrĩa mathomithĩtio nĩ Moi. Harĩ aingĩ arĩa mathomire na magĩbundithia ũteti kumana na ũtongoria wa Cyrus Jirongo na ũhĩgĩrĩru wake wa kĩũteti ũgĩtũkio nĩ aingĩ ciama-inĩ cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Hurũka ũhoro Cyrus Jirongo. Jirongo mekuo. We still have Jirongos even in the current government. Marĩ okuo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Arohurũka ũhoro Cyrus Jirongo. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũrĩtie thirikari kũgera ministry ya gĩthomo ĩnyorothe mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩguo gũtigĩrĩra gũtigakorwo na mĩhĩnga kana mathenya wona mathukuru mahingũrwo mweri-inĩ ũkĩte wa Januari. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ thukuru-inĩ wa college mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Ndĩndĩ augĩte kĩhĩngĩca kĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ kĩaya gũthingithia mũthingi wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na Ndĩndĩ, ministry ya gĩthomo ndĩrĩ na waragania gwakinya nĩ mũgaire wa mbeca cia mathomo kũrĩ mathukuru ma mũingĩ na ona ndĩharĩrĩirie kũigana mbere ya kũhingũrwo gwa kĩrathi kĩa grade 10 mweri-inĩ ũkĩte wa Januari, ũndũ ũrĩa augĩte waya gũthoga mathomo na njĩra nene. Msingi ya uchumi wa Kenya ni elimu. This week tumepata mtihani imekuwa released ya ile mfumo mpya. I have been interacting with the principals in the constituency I represent Kiharu. Na naona ya kwamba mashule zetu, they are not well briefed about what to do in January in terms of grade 9 who are going to grade 10. And I'm calling upon the government and the ministry ya elimu. You should be preparing on how quality should be enhanced. Mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ augĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ Thika. Rĩu akĩenda ona arutwo a mathukuru ma andũ kĩũmbe maheagwo mbeca cia mathomo ma ngathĩ ya igũrũ. Should be talking about increasing capitation, not about reducing it. Secondly, the entrepreneurs who have private institutions of higher learning, like colleges, they are literally doing government work. Anyone who has a college in Kenya is adding into the human capital of the Republic of Kenya. And therefore, it is important that the learners in the health colleges and other colleges in Kenya, which are private, they must also start being beneficiaries of the Higher Education Loans Board. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ arũgamĩrĩri a thukuru wa JFC Munene. Tuwe wavumilivu, kwani uvumilivu wenyu ndio nguvu na suluhisho zinazohitajika katika jamii na maisha. Proposing an 88-bed hospital here. It will be the Cardiac Hepatic Renal Center of Excellence. We intend to absorb all our graduates here as they go. We leave nobody out. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Mĩaka 32 kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wĩgwatĩire wĩyathi ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya makua na mariũkoro hamwe na kwĩrahĩrwo na hamwe na marĩa makoretwo makinyanĩirio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũmbwo kwa mũthingi wa wonjoria wa bũrũri, tabarĩra cia ũthii wa na mbere gatagatĩ ka mangĩ. No na kũhana ũguo no gũkoretwo na mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa nĩ hamwe na mũrigo mũnene wa mathirĩ, ungumania hamwe na mageria ma thirikari
gukiruka wiyathi wa ihoto cia Kenya. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ aramũrĩka makinya marĩa bũrũri ũtacoketie mĩaka 62 kuma hĩndĩ ĩrĩa wegwatĩire wiyathi. Thabarĩ ya mĩaka 62 o kuma bũrũri wa Kenya wĩgwatĩre wĩyathi ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ĩrĩ na mogarũrũku kĩhĩri kuma o mwathanĩre-inĩ ũthii wa na mbere o gwata kĩoneki-inĩ kĩa bũrũri. Ũtongoria-inĩ wa mũtigairĩ Jomo Kenyatta, president wa mbere wa bũrũri ũyũ, thirikari yake yahandire mũthingi-inĩ wa kũnyitithania bũrũri warĩ mwĩthĩ makĩria, kũhingũra mĩeke ya biacara oro ũndũ ũmwe na wĩigithia. During my time, I have altogether managed to build over 300 schools. Paid and controlled, financed by my people. Thutha ũcio, president wa kerĩ Daniel Moi akĩoerera na kũrĩa akinyanĩirie wathani wa matũra, hĩndĩ thirikari yake ĩkĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri makĩria wagi-inĩ wa wĩyathi wa kĩũteti. We Kenyans believe in three things: peace, love and unity. There can never be understanding without love for humanity. Na thutha wa president Moi wa Kibaki kũiyũkia wathani, ũtongoria wake naguo waheanire mweneni wa mogarũrũku ma utonga harĩ kũgacĩra kwa honge kĩũmbe oro hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We are unable to mobilize sufficient domestic resources to finance the required investments. Gatũrũ ka wathani wa Mwai wa Kibaki karĩ kũhĩmbĩria gatiba njerũ, na mĩaka 50 thutha wa bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi ũkĩerekerio moko-inĩ ma president Uhuru Kenyatta, kũrĩa wathani wake wathire na mbere na tabarĩra cia ũkũria, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũrigo wa thirĩ wa bũrũri narĩo nĩrĩo wambĩrĩirie kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. We need to finish what our founding fathers had started, and this is what we set out to do in our quest to uproot the remnants of ignorance, poverty and disease in our midst. Na o rĩngĩ rungu rwa President William Ruto, president wa gatano, thirikari yake ĩgĩkĩrĩra mogarũrũku ma kĩwonjoria na ũtonga wa bũrũri, na rĩu mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩĩranĩra kĩoneki gĩa gũkinyia bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa ikĩro cia mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country, and that is just about 30 years from now. Na rĩrĩ bũrũri ũretĩra mĩaka 62 ya wĩyathi, thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩũmbwo rungu rwa ũtiganu wa mĩtaratara ya mĩathanĩre, mothe arĩ na itemi-inĩ rĩa kwenda kũgacĩrithia riri na ũthiũ wa bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Maabitha rũhonge rwa KTDA nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũrĩhaga arĩmi mbeca ciao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera thimũ ciao. Na kĩarĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano kĩa madirekta ithĩi cia macani, mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Chege Kĩrũndĩ augĩte gũtirĩ mũrĩmi wa macani wonanĩtie wendi wa kwenda gũcenjerio mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũmarĩha mbeca ciao. Hamwe na ũguo no orĩtie ateti metheme gũkungia ũteti rũhonge-inĩ rwa macani, akiuga ũteti nĩ ũkoretwo ũkĩrehe gĩthagathago rũhonge-inĩ rũu. Yes, as a matter, we are totally against it. One, because it's for no reason, because as we speak, all tea factories are paid directly to their sales accounts. So there's no need of creating another system. This particular system is controlled by the farmer himself. The other suggested direct sales accounts are controlled by somebody else. So we cannot, as farmers, accept that unless it's forced on us by Parliament. And we have done our presentation to Parliament why it should not be granted. The position of KTDA is that we are very friendly to change, because it's one of our transmission where we would transform the whole organization to a new era. However, the electronic tea testing is acceptable to us as producers only when a buyer comes and... Ihinda-inĩ rĩu nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTDA Wilson Muthaura nĩ orĩtie arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi wa indo ingĩ nĩguo makahotaga kuongerera mbeca mĩhuko-inĩ yao. Our focus remains firm to stabilize performance, enhance operational efficiency, and unlock new reliable revenue streams for long term. Directors, we have taken cognizance that we cannot rely on tea alone. So as you are aware, your companies are a company remittance. And when you have a remitted company, you are around to do any other business. So it is upon us to really see what else can we do so that we can support the tea as our main crop. Inooro shesheni hakuhe nawe.
Jeff Muga wa Waithira. Andũ erĩ nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ mwaki mwena wa Kiembeni, Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa. Na gũtirĩ kĩndũ kĩhonokirio hĩndĩ ya mũtino ũcio. Aikari magĩcakaya kuongerereka kwa mĩtino ya mwaki icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, kuona kiumia-inĩ gĩthiru mwaki ũngĩ nĩ wacinire nduka cia wonjoria mwena wa Changamwe. Francis Madi nĩ aratarĩria. Muciĩ wa Tuginotana. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka moigĩte igeria rĩao rĩa kũhoria mwaki ũyũ nĩ rĩringire ihiga. Tulisikia jirani amepiga mayowe, nikasikia mara tatu. Kuangalia kwa dirisha nikaona moto ulikuwa unaonekana umetoka kwa dirisha, umetoka kwa kila pahali ambapo kukawa na opening. Majirani wakajaribu kupiga hiyo moto, ikawa impossible sababu ulikuwa moto tena umejaa nyumba nzima. Jirani alilia mara tatu akanyamaza. Msichana mwingine akasema tusaidieni, naye akanyamaza. Marathi na mbere na kuga thima mwaki kuma kaunti ya Mombasa nĩ icereirwo gũkinya harĩa mwaki ũyũ ũhanĩkĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ ici. Wale walikuwa ndani walikuwa wamechomeka tayari. Polisi walikuja, watu wa fire brigade walipomaliza kazi yao, polisi wakaja wakachukua hiyo mili wakaenda nayo. Aikari a gĩcigo gĩkĩ makĩũria thirikari ya kaunti ya Mombasa gwĩkana rua gwaka ceceni ya kũhoria mwaki thĩinĩ wa mwena wa Kisauni. Kuna kituo hapa, but activation ya kituo yenyewe pengine ni kitu ambacho wanafaa kuangalia, because ukiangalia population imefanya kupanuka sana. So North Coast sahii tuna watu wengi sana, kusema ya kuwa pengine tunangoja gari kutoka island ati nakuja huku kupatiana huduma kama hizi kidogo inakuwa changamoto. Mutino ũyũ ũhanĩkĩte kiumia kĩmwe thutha wa mutino ũngĩ gũcina nduka cia onjoria mwena wa Changamwe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabethi. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga